Mathaa manini thutha wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024, ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ ĩkũmithĩtie itua rĩrĩ kiuga nyongerera cia magoti iria thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ cia kũhatĩrĩria Akenya. Igana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Reverend Canon Chris Kinyanjui, thirikari ya Kenya Kwanza ndĩraiguĩra Akenya tha ona thengia wa ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Tũreciragĩria nĩ kũnyihanyihia cost of living, no kũringana na woni witũ na andũ arĩa tũhotete gũconsult economist nĩ atĩ nĩ kuongerera the cost of living. Na ũguo nĩ tũrona atĩ andũ arĩa matarĩ hinya, andũ arĩa thĩni, amwe nĩ tũrona nĩ megũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, na nĩ tũkũgeria thirikari ĩririkane andũ arĩa matarĩ hinya. Nĩongereire kuga mũtaratara ũyũ wa mũigana wa ciringi tiririoni 3.6 ũrĩ na ihoro inene rĩrĩa rĩrabatara thirikari gũkomba mbeca makĩria, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra bũrũri gũtobokerera irima-inĩ rĩa ngombo iria iritũhĩire Akenya kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩ tũrona atĩ kwĩna mũbango wa gũkomba tiririoni 1 na point hau igũrũ, na tũtingĩenda thirikari ĩno ĩcoke harĩa tũraumire komba, tondũ nĩ tũrona ngombo ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ a kawaida. O Kinyanjui nĩ amenereirie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria makanitha, akiuga thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra njũragano cia Shakahola kũrĩa mũhunjia Paul Mackenzie ararutanaga kĩrĩra kĩogomu gũthondeka mawatho kũnyabara makanitha. Tũtingĩenda thirikari ĩ-control makanitha, tũkwenda makanitha mahote kũnyitana, mathondeke umbrella bodies iria irĩkoragwo cia kũ-regulate doctrine, maũndũ marĩa marathomithio thĩinĩ wa makanitha. Na thirikari ĩrũmĩrĩre watho wa Societies Act nĩgetha makanitha mothe ma-comply. Na akĩaria ciĩgiĩ wĩyathi wa nyũmba cia mohoro, Kinyanjui oigĩte nĩ kĩeha kuona maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ magĩũkĩra nyũmba cia mohoro, ona thengia wa gũkorwo wĩyathi ũyũ nĩ mũgitĩre nĩ gatiba ya bũrũri. Media ĩna freedom, na nĩ tuonete hau mbere media ĩgĩteithia. Ona ũhoro wa Shakahola tũtiangĩũmenyire tiga nĩ media, tũtiangĩmenyire ũhoro wa KEMSA tiga nĩ media. Ũguo nĩ wega thirikari ĩrekererie media ĩheane ũhoro cia gũkũ, ona okorwo ũhoro ũcio ndũrakenia andũ amwe thĩinĩ wa thirikari.